Nĩ thengio mũno makĩria nĩ kahinda kangĩ kega mũno makĩria hau kabere tukiuma na mheshimiwa Senator Paul Njoroge oro ũndũ ũmwe na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Pipeline mheshimiwa Mwalimu Kanu acio nĩo tukiuma nao kahinda-inĩ kau. Rĩu gwa kahinda gaka twakiuga no mũhaka tũgĩũke nĩguo tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria we mwĩroreri nĩguo tũkorwo tũkĩmenya harĩa hothe ũgĩkorwo rĩ nĩwagĩa na handũ ha gũikara mũno makĩria ũgĩra floti gaku na tũkĩrĩ na kambuni ĩhotanire gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ya Mariland arĩa magĩkoretwo makĩendia mĩgũnda ĩhotanĩire na mĩgũnda ĩna ũma na waragania nĩ amwe arĩa magĩkoretwo magĩtongoria gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ndeto ĩyo, na koguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tukiri na mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ reke twambe tũmenyane nake nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you mũno. Nĩguo andũ matiagĩrĩire nĩ gũcina oka kũhutania ũguo bwana atĩa gũtirĩ na ũndũ reke tũkũmenye nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you mũno mũroreri wa Mzalendo TV. Nĩguo njĩtagwo John Kang'ara, nĩguo CEO wa kambuni ĩtagwo Mariland Renters Limited, nĩguo kambuni ya ũigithia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri wa Kenya. nĩguo Tũkĩrĩ ona customer aingĩ mũno matũthikagĩrĩria kũrĩa diaspora nĩ macokerie ngatho mũno. nĩguo nĩguo Thank you nĩ ũndũ wa kamweke gaka tũkĩaria ũhoro wa ũigithia na Nĩguo. maũndũ marĩa twĩnamo ta kambuni ya Mariland. nĩma twĩte no mwaka ũyũ nginyagia mwaka ũyũ mũndũ agĩe na handũ ha gũkorwo agĩikara na andũ aingĩ makoretwo magĩkombora nyũmba mũno makĩria gũkũ Nairobi, Kiambu na andũ aingĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ gũkũ mangĩikara make nyũmba maikare ona ningĩ makorwo makĩrĩma na nĩ wakĩnjĩrĩte hau kabere atĩ mwena project citiganĩte kũrĩa mwena wa Malindi, Nyahururu na kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Kũrĩa mwena wa Malindi niĩ mwenyewe nĩ ngũrĩte gabũrũti kamwe na inyuĩ na mwakombo kĩnyenderia na thogora wa thĩ mũno makĩria na ũhoro ũcio wakorwo ũrĩ mwega mũno makĩria tondũ ndakĩona nĩ ngoretwo ngĩhanda indo citiganĩte na ndikĩoete kamũgũnda kanini, njoete mũgũnda mũnene mũno makĩria na inyuĩ na ngwĩciria nĩyo nĩyo ndũmĩrĩri twagĩkorwo tũkĩmĩrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo mwĩroreri akorwo akĩmenya hihi ũma wa ndeto nĩ ũrĩkũ. Ũguo kambuni ya Mariland twĩna kĩheo tũraiga nĩ kĩnene mũno na gĩkĩ nĩkĩo ngwambanjaria ũhoro wakĩo nĩ kĩheo no mwaka tũgĩana kĩheo nĩ nĩguo Christmas na nĩ ihinda rĩa Christmas nĩ kinyire twĩna kĩheo kĩnene mũno tũraheana mũgũnda wĩ kũrĩa Malindi bypass kũrĩa wagũrĩte na inyuĩ rĩu mũgũnda ũyũ wĩ bypass-inĩ ĩtagwo Salagate bypass. Andũ othe nĩ moĩ atĩ nĩ kũrakwo port kũrĩa Lamu na rĩu mĩrigo ndĩrĩcokaga Mombatha ĩrĩgeragĩra bypass ĩyo harĩa Malindi ũgakumĩrĩra haha Voi ũgĩũka Nairobi. Bypass-inĩ ĩyo kwĩna mathukuru, kwĩna thukuru ĩtagwo Wero Technical College, kwĩna iganda cia solar energy ciakĩtwo kũu na kĩganda kĩragwo kĩnene mũno thĩinĩ wa Africa. Ũguo nĩ kũndũ kwĩna opportunity nene ya wonjoria. Cia icio tũtinangĩtie 50/100 na tondũ ciĩ bypass tukauga nĩ cia commercial, nĩ kũndũ ũngĩaka mĩkawa, nĩ kũndũ ũngĩaka holiday homes, nyũmba cia gũkomborithia tondũ waigua kĩganda nĩ ũgĩkorwo na aruti a wĩra, kũu nĩ handũ hena opportunity nene mũno ya wonjoria. Tukauga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ tũrawĩta Mother's Range. Mother's Range nĩ tũraigire atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuga atumia tũmatuge na tũmaempower ihinda-inĩ rĩrĩ. Atumia mena ciama, atumia mena itatĩ na nĩ mahotire gũkorwo makĩrutĩra biacara ciao. Tukauga atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ athuri tũraiga kando, athuri onao nĩ tũmatugĩte mũno. Tukauga nĩ ihinda ritũ na athuri tũtuge atumia. Ũririkane mami wanyu ũrĩa wakũrerire, ũririkane cũcũ wanyu, ũngĩmũhe kĩheo gĩa thigũkũ rĩ, na kĩheo gĩkĩ nĩ kĩnene tondũ ofa ĩrĩa tũheanĩte nĩ ofa ĩtarĩ yaiguĩka bũrũri wa Kenya. Nĩ kũnyihana njĩra 50/100 tũrendia thogora wa 140. Ĩyo nĩ 50/100 50/100 140 ũrawendia wakahinda ũrawendia 140 no twĩna special offer ya Christmas to all the ladies tukamahe 50% discount makagũra na 70 cash. Mũndũ ũrarĩha cash 70 na twarĩkia kũgũra mũgũnda ũyũ January mweri kenda tugacoka tũmoe tũmatwarana ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Malindi, return ticket matekuongerera kĩndũ, mathiĩ mũndũ one mũgũnda wake 70 cash. No mũndũ ũrarĩha na installment ekũrĩha 100 arĩhe deposit ya 30 icio ingĩ nacio tũmũhe mĩeri 5 akorwo akĩrĩha. Na mĩgũnda ĩyo ĩna taito
warikia ni ukorwo ukiheo taito yaku twikugarurira tondu taito ciritwa-ini ria Mariland tukugarurira ugie na taito yaku nao athuri matuge atumia ao ni inde ria kumarekeo if you have a sister we kuria diaspora mamu wanyu mere moke ikundi cia atumia ni kiheo kia mwanya 50% discount ngiri 70 cash 50 by 100 kia kena taito ucoke utwarwo Malindi kuona mugunda ucio waku free of charge January mweri kenda the first week of January. Ngo tugakorwo tugithii kuria Malindi. Ko migunda ino muratuga atumia. Migunda uyu turatuga atumia ni ngiri 70. Ko ko ni ngina mwitu uria tuga ona mwitu uyu wi nyumba uraruta wira wa nyumba. No akorwo akiriha mugunda uyu o kahora na ikorwo tai na mbia ciothe ni oke na ngiri 30 niguo ari ha ngiri 30 icio ingi tukumuhe mieri 5 kana mukomo kiariria ari hage okaho o kahora ni tuthikagiriria andu woka gwitu tugaithikaniria ugakorwo tonde gori kambo izo ndakoretwo ngirehe ku mwitu wa nyumba na iko akigura mugunda na inyui na akorwo akiruta ngiri 30 mugithi mukianirie nake na thutha icio anjirie ni agurire mugunda mwena ucio ningi muno ni njira njega muno makiria ya mundu oro wothe mutumia kana mundu orothe ukorwo akigura migunda na inyui namba cia cia thimu niguo namba citu cia thimu ni 0706 882222 0706 882222 wahura namba iyo 0706 882222 onoro riu wahura ni kuoyo na ni ukuhota kwirwo marihi maitu ria marihagwo kuheo pay bill kuheo namba ya account kana utucerere ha Mountain Mall twi ha Thika Road stage ya Roasters Mountain Mall iguru wa supermarket etagwo Naivas gorofa ya gatatu murango namba D31 woka kuu mwiroreri witu ni ukorwo ukiheo horo wothe no hure namba iyo ya thimu 0706 882222 ni ukorwo ukiheo horo cio na gikuone 07 kana na gikuone kifugo mugwanja kifugo ithatatu inyanya igiri iyo ni namba yanyu ya thimu wamihura ngina gwa kahinda gaka ni ukorwo ukianiria na Mariland ni ukorwo ukiamukira mugunda waku kure mwena wa Malindi hena migunda ingi mukiri nayo kure mwena wa Nyahururu kure Laikipia county nako twina migunda ingi twi mugunda tureta Baraka Ridge tondu twi ni kirathimo ni mugunda urahanditwo ngano ni kundu gukurite muno barabara ya guthii Rumuruti aria Thufiri town mugunda tureta Baraka Ridge 50 by 100 tugakwenderia ngiri 200 na ni undu wa discount ya Christmas naguo makagura na ngiri 180 urehe deposit ya ngiri 50 utinerio ngiri 20 utinerio ngiri 20 reke ngiri 50 ucoke icio ingi tukuhe mieri 5 kana 6 taito cie wabici warikia kuriha naguo uke ugarurirwo mugunda ucio ungi naguo uri hau mairo 4 ugithie na Nyeri andu etagwo Salama uhituke tauni etagwo Leshaupolo ucio naguo no 50 by 100 naguo ni ngiri 150 uguo Laikipia county na ni migunda ina thitima kwina mai kwina neighbors kundu ngirima kurimagwo mananathi kurimagwo ngano ukarimwo mbembe maundu mau mothe uguo atuhurira namba iyo ya thimu ndauga 0706 882222 kana kifugo mugwanja kifugo ithatu inyanya igiri ni ukuhota gukorwo ukiheo horo ucio ona kuria Kitengela turi ona mugunda we haria Kisaju ucio naguo njuga ni commercial kutigwa guthii guikara kutigwa guthii kurima ni guikara ni gwaka nyumba ya gukomborithia kana commercial building na wira mini only 200 meters after KUT University urima Gitengera kana Nairobi koguo nao hau ni handu very prime na hau turaiga no uke wake fetro no uke wake nyumba cia gukomborithia nyumba commercial cia icio nacio cia Kitengera haria Kisaju turendia ngiri 150 so in 1.5 sorry 1.5 million 1.5 million ukorwo ukigira na kia kuria Kisaju na nitukoragwo na arrangement ona ya finance koguo ku Kisaju tondu no cia ikiri na goro nitugutwara bengi kuria Rafiki Bank na bengi ingi ukorwo ukiheo finance koguo watuhurira namba ya thimu 0706 882222 0706 882222 kana utuforo kuria Facebook ya Mariland kana uke kuria wabici ya Mountain Mall gorofa ya gatatu iguru wa Naivas supermarket ni gutukora ku mwirori witu na ni gukorwo ukigira na iheo icio ciothe ndauga cia thiguku na niguo ta Mariland tukorwo tugituga andu na tukimediteria gutiri kindu kiega mwiroreri wakwa tongirikia mwaka uyu na taito yaku ukaririkanaga mwaka uria kwari na corona hindi ya maundu mari maituri ni ndathire Malindi ngigira na kia ngiri 70 undu utari wonekana
na ngicoka ngitwarwo January tukorwo tugithie na ndege utekwongerera kindu ukorwo ugithie kuria kuona mugunda waku na tukugarurira taito yaku. Thank you muno makiria mundu gwitwo John Kang'ara ndu akorwo gikinya thini wa studio tukate ria mundu munene thini wa company fulani ta CEO ukorwo gikinya thini wa gikaro giki ukorwo gitwenderia mugunda uri kure mwena wa Malindi Nyahururu ondo mwana gitengera na thogora wa thi muno makiria undu tukorwo tukiwa mukena njira njega muno makiria nake mwiri wa kimenya ni mahandu hundaratunyo gwiciria ni maundu maingi tungeko tukianiria na gwa kahinda kana kuringana mathaa magitutengeretie ri mathaa matikiri mwena witu no nyende ukorwo kirikiriria ukorwo ukirora kamera iria ukorwo kihana namba cianyu cia thimu niguo tukorwo tukirikiriria ngirikiriria mwirori wakwa no gukwendithiria thiguku njega ina thayu na tuge kwa Maryland no kuhura thimu 0706 882222 kana utucerere ha stage itagwo Roasters Thika Road nyumba itagwo Mountain Mall iguru wa supermarket ya Naivas gorofa ya gatatu murango namba D31 niguo tukora kuo na migundo yothe ni tugukwerethera na makiria ni ukuheo uria marihi marihagwo pay bill itu na account ute gukorwo kigira nawe na kiheo gia thiguku na ngiambe ngikinyio na ngeithi cia chairman nitu founder wa kambuni ino etagwo Maina wa Maryland akiendithiria ona erorithia itu na all our customers thiguku njega ina thayu. Okay, thank you muno makiria mundu gwitwo John Kang'ara ndu akorwo gikinya thini wa studio cia Mzalendo TV na ongenda okorwo kigura migunda ihotanire migunda ina bei ya thi muno makiria kuma kuria kwa Maryland nio matongorete thini wa bũrũri wa Kenya hari wendio wa migunda guku bũrũri-ini mahorere thimu na okorwo kimacerera kugerera kifogo mugwanja kifogo ithathatu inyanya igire maita mana thutha-ini wana wahura na beno ni mande okorwo ukianiria nao gwa kahinda gaka hura na beno niguo okorwo ukigwatira thiguku yaku ya mwanya ino ya Christmas rodumwe na mwaka mweru tukiugia horo tucemania muthenya ucio ungi guku ni kwa Mzalendo TV urokigia na mahinda mega urokigia na muthenya mwega ni ndaikorwo ngirikiriria tukorwo tugicemania muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya ngurio ya Mzalendo TV tuaga hapo ndipo tukiuge bye bye. Thank you, bye bye.